Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, gĩkoretwo gĩ kiumia kĩega, kiumia gĩa thayũ, na kiumia a Kenya mathiĩte na mbere na kwĩĩkĩra hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũcemanĩtie namo ona karĩa ona kana marĩa makorete thĩ ĩyothe. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ kuma rĩrĩa twacokereirie ta Kiengei Live, ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnyitĩrĩra kwandĩka ciũria ona kana gũtũma mawoni maku thĩinĩ wa kiengeimuthe@gmail.com. Nĩ tũkenete mũno ona thĩinĩ wa SMS line ĩyo ũrona hau ya Kameme TV. Tũgagũcokeria ngatho na rĩu nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni. Nĩ Jumamothi ya kĩrathimo, ngĩhoka nĩ watinda thayũ na kũrĩa gũtanonia. Nĩ ngwĩraga kaingĩ, ndũkanakue ngoro, nĩ kũrĩ rũciũ, na ngakwĩra ũtarĩ nĩ mũigĩre na gũtirĩ mũnini mũkĩa. Kũngĩaga mĩaramano ũmũthĩ, rũciũ nĩ rũkĩaga, na rũciũ rũkĩaga rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩũru nĩ gũkua ngoro, na nĩ ngwĩraga kaingĩ andũ arĩa mana toria kana andũ arĩa tũgathagĩrĩria atĩ nĩ mekire ũũ kana magĩka ũũ, aingĩ tũiguaga matigĩire thukuru hana, angĩ tũkaigua matiathire, no andũ acio nĩ ũndũ wa kwaga gũkua ngoro, ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo tũmaganaga na andũ acio, nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ twaragia ndeto ciao. Kwaga gũkua ngoro nokuo kũngĩtũma we ũgakinya harĩa wendaga gũthiĩ. Hũrĩra andũ aigana ũna thimũ, mere rĩu moke tũikare thĩ, tũterete, twarie cia mũciĩ, nĩ amu kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Na ndeto njega nĩ iria njarie, na ndeto njega nĩ iria njĩkĩre mũkonde na mĩario, tondũ mĩario nĩyo ĩhoreraga, ĩhoreragia, mĩario nĩyo ĩthondekaga, mĩario nĩyo ĩrũngaga, na mĩario nĩyo ĩthondekagĩra andũ njĩra. Andũ erĩ marĩtie kana atatũ nĩ mathondekanagĩra njĩra. Ona Ngai we mwene augaga harĩa harĩ erĩ kana atatũ ndoka ho twarie, niĩ na niĩ nĩ ngũka ho ndĩmajoini. Ũguo Ngai nĩ akenagio nĩ andũ me ngwatanĩro na andũ maragia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na debate njega mũno mũno mũno, tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kwarĩra mũciĩ. Tũtanathiĩ maũndũ marĩa deep thĩinĩ wa mĩciĩ, twambĩte kwaria maũndũ ma kwarĩra, na tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ngĩkũrehera Pastor Julius and Pastor Jane, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrũnga mũciĩ. Mwĩroreri, ndeto ĩrĩa njega nĩ ĩrĩa njarie, na maũndũ marĩa mega maumaga mũciĩ. Thayũ umaga mũciĩ, gĩkeno kiumaga mũciĩ, ona thayũ umaga mũciĩ. Handũ harĩa harĩ ngwatanĩro, Ngai nĩ okaga ho nake agatha kĩrathimo. Rĩu ndeithia kũrehe ageni aitũ, kũrehe pastors aitũ arĩa tũthiaga na mbere na ndereti njega ciĩ mũrĩo cia gwaka mĩciĩ ĩyo tũikaraga, nĩgetha tũgaikarania na thayũ na tũkagĩa na rũciũ rwega. So ndeithia na we wĩ mũciĩ, tũrehe pastors aitũ, Pastor Julius and Pastor Jane. Karibuni, Pastor. Pastor Jane. Huyo. How are you? Very fine. Karibu sana. Asante. Pastor Julius. Yes, sir. Kwero hata Pastor Julius. How are you? Karibu sana. Thank you so much. Mwiroreri, nĩ twagicokereria na pastors aitũ marĩ gũkinya nĩgetha tũthiĩ na ndereti. Kwanyu kwerwo atĩa, gwĩ thayũ? Gwitũ no thayũ kwanja mũingĩ mũno. Ĩĩ, na tũraya Ngai thengio ona nĩ gũtũiga muoyo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno maya ma corona, riboti irĩkũ, ũkona rĩu kĩho kĩa muoyo ti kĩndũ tũngĩkua ũguo no hũthũ. Ĩĩ, koguo gwitũ Pastor kwega. Julius. Yes, sir. How has been your week? Niĩ nguga Ngai nĩ anjigĩte wega, akahe hinya, akahe thayũ, na nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ mũno mangĩ ongereire ona itoĩ. Kũrĩa Shelter of Love no mũratũhunjĩria online? No mũhaka tũhunjie, tondũ tũigire twĩrwo atĩrĩrĩ, tũkahunjagia we are in a good season kana in a bad season. Ndĩrakuonete Facebook-inĩ ũkĩaria the 4D D, that you are not supposed to do in marriage. Ĩni. No nginya wĩre mwĩroreri, mwĩre nĩ abai mũgeithie mwĩroreri, mũcoke nĩ icio D no nginya tũtarĩrie. Abai mũgeithie mwĩroreri. Yes. Mwĩroreri wakwa, ndakũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ mwega, na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩwe kuoya kahinda gaku ũikare thĩ tũgayane nawe kiugo kĩmwe kana igĩrĩ cituĩke cia gũtwaka. Karibu sana. Pastor Julius, geithia mwĩroreri. Nguga Ngai amũrathime na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ, na tukaiga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hena irathimo nyingĩ mũno iria Ngai ekũtũhũthĩra nĩguo tũgayane na inyuĩ. Yes. Tutanaingĩra ndereti-inĩ ĩyo ũmũthĩ, mwĩroreri, twĩna ndereti ĩmwe ya mwanya mũno, tondũ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũigithia kana investment. Maũndũ marĩa maingĩ mangĩkĩkaga mĩciĩ mangĩkĩkaga tondũ andũ nĩ marutithanĩtie wĩra kana makaigithia me hamwe. No nĩ kũrĩ hihi nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokana, kũrĩ andũ maremagwo kũigithia tondũ marigagwo, nda invest na ũyũ nĩ tũkarĩkia nake, nda invest kana twambĩrĩrie biacara, tũgũre ng'ũndũ kana twake manyũmba. Nĩ kũrĩ andũ marigagwo nĩ tũkarigia na ũyũ, ĩ hihi ingĩka maũndũ maya mothe magacoka mage gũkinyanĩra? Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria investing as a family, kũigithia ta partners. Mũthuri na mũtumia no maiganĩre biacara, no marutithanie wĩra, no maiganĩre mbia. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Pastor Julius, Yes. ici d inya rĩ ũrataragĩria Facebook, nĩ ndũi? Njugaga atĩrĩrĩ, Ngai aheire idea cigana ũna cia kwanjĩrĩria A to Z ya maũndũ marĩa ũbataire gũkorwo ũgĩka thĩinĩ wa kĩhiko kana kwaga gwĩka. Ngaiga D ĩmwe ya mbere rĩ, na gĩthũngũ ĩtagwo downplay. Downplay. Kũ downplay rĩ, nĩ kũnyihia kaũndũ. Ndũka downplay opinion ya mwendwa waku kana meciria make kana vision yake. Ndũkahiane ta kũmĩnyihia, ĩ kũhũthia. One nona no ndarateithia. Ya kerĩ ngiuga atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo dogging. Dogging nĩ kuma nja wa kĩhiko. Don't dog your partner. Nĩ wakĩigua ndeto ĩyo? Yes. Ngacoka ngathianga ũguo ngaiga atĩrĩrĩ, discourage. Andũ aingĩ mũno nĩ madiscourageaga endwa ao. Atua gwĩka kaũndũ, akamuna magũrũ nĩguo ndakahote gũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo. Koguo nĩkĩo ndagwetaga tũũndũ tũu tũnini, andũ makahota kwĩruta nĩguo kĩhiko gĩgaikara wega. Na koguo na kũu Facebook rĩ, no gũthiĩ na mbere. Ona F, G na H no iroka. No igũka. Nĩ kuona ndĩronire ĩ ũndũ interesting. Pastor Jane, Ũyũ. we nĩ kaũndũ karĩkũ ũthundũrĩire wana dada? Niĩ wana dada rĩ, kĩhinda gĩkĩ ndĩmethundũrĩire kwĩmenya, tondũ kĩrĩa kĩrathumbũra atumia aingĩ, kana njuge mũhĩrĩga wa Sara, nĩ kwaga kwĩmenya na kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkia atĩ Ngai no akũhũthĩre gwĩka ũndũ, atĩ ona maono marĩa me thĩinĩ waku rĩ, no matuĩke ma kũrathima andũ ona ma gũkũrathima. Tondũ ana dada aingĩ nĩ maremena, tondũ mũndũ akaiga ndirĩ na gĩthomo, angĩ makaiga hindi aciarĩirwo bamĩrĩ ya itonga, angĩ makaiga mũthuri wakwa ti gĩtonga, kana ndirĩ na mbeca cia kwanjia kaũndũ. No nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ wega o hau ũrĩ rĩ, ũmenye ona ũngĩanjia na ciringi 2 gwaka rĩ, ũthiĩ ciringi 3, no waka ikinya rĩmwe. Ĩ na mũndũ ndakaige wĩra. Mwĩroreri, topic ici tũkoragwo tũkĩaria itũmagwo thĩinĩ wa kengeimuthe@gmail.com kana SMS line ya Kameme TV, na nĩkĩo ũraigua tũkĩhota kwaria, tondũ imwe cikoragwo cirĩ opinion cia andũ. Na pastors, hĩndĩ ĩrĩa tũraroraga messages, nĩ mũronire andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga, niĩ nĩ ndĩ mbeca no mũthuri wakwa ndoĩ. Mũthuri nake akauga, niĩ nĩ ndĩ gĩkĩ na mũtumia wakwa ndoĩ. Na gĩtũmi gĩa tũrie maũndũ macio au andũ aingĩ maraugaga nĩ tondũ matingĩhota gwĩka me hamwe, na nĩkĩo tũrokire na topic ĩno twarĩrĩrie ũmũthĩ, mwĩroreri, ũhoro wa investment. Pastor Julius, Yes, sir. Family nyingĩ igũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩ ũndũ wa kaũndũ citekĩte na nĩ ibatiĩ gũkorwo ciĩkĩte. Nĩguo nĩ ma. Kana tiguo? Nĩguo nĩ ma. Njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wagweta wega waiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata twĩkaga haha ta kũrĩ foundation, na foundation ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko nĩ foundation ya investment. Number one, no mũhaka mwĩke kĩndũ gĩtagwo investment thĩinĩ wanyu. He kĩndũ gĩtagwo spiritual investment. Mwambe mũcarie Ngai nĩguo mũkahota mwaikara hamwe rĩ, mũkamenya mwĩna Ngai. Ũndũ wa kerĩ rĩ, he investment ũguo maũndũ macio tũkugaga, kwĩrana ciugo njega, gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ. No ĩmwe ya bata mũno na ĩtũmaga ĩcontributaga almost to 30% cia divorce iria ciĩkaga thĩ yothe rĩ, nĩ kwaga investment ya mbeca. Mbeca nĩ ikoragwo kĩhiko-inĩ, no ũkona maita maingĩ mbeca icio rĩ, itikinyagia andũ harĩa mabataire gũkorwo magĩkinya. Gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo kĩna hinya ta kĩhiko, na andũ mangĩhota kũnyitana maiguane nĩ mathiaga handũ haraihu mũno. Na nĩkĩo roraga Ngai rĩ, akĩũmba mũndũ rĩ, ndombire mũndũ president, ndombire governor, ombire mũthuri na mũtumia. Koguo andũ aya erĩ mangĩnyitana na macoke mbeca ciao ihikanie rĩ, na nĩ njigua Pastor Jane akiuga ndeto ĩyo rĩ, mbeca ciao ihikanie rĩ, maũndũ nĩ mekũhota gwĩkĩka. Mbeca ingĩaga kũhikania, he handũ mũtangĩhota gũkinyio nĩ mbeca icio. Na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha tũhote kũrora atĩrĩrĩ, mbeca cia Kĩhiko-inĩ kĩanyu rĩ, ingĩhikania atĩa nĩguo nĩ investment irĩkũ mũngĩhota gwĩka na nĩ mĩbango ĩrĩkũ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũtaragio maita maingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona andũ arĩa angĩ makinyĩte harĩa makinyĩte mena mbeca nyingĩ nĩ mangĩrĩ haraihu na hau mbere korwo nĩ maikarire thĩ makĩiguana thĩinĩ wa kĩhiko. Pastor Jane, he rũthiomi rũhũthĩragwo nĩ atumia kana mũhĩrĩga wa Sara, na ndiũĩ we wĩ ta mũtarani kana counselor na wĩ mũtungatĩri na wĩ mũtumia wa Pastor Julius, he rũthiomi rũhũthĩragwo atĩ mũthuri ena 10,000 na mũtumia na 1 million, mũciĩ ũcio wĩna 10,000. Hihi mĩario ĩyo nĩ affectaga investment ya kĩhiko? Reke njuge mĩario ĩyo mũthingi wayo ti mwega, tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo onetie mũtumia kũhitha mbeca nĩ mũndũ wonirie mũtumia kũnina mũciĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ gwaka ta mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia anyita kĩrĩa enakĩo, ona nĩ ekaga maũndũ manene mũno. No gũgĩkinya kĩ generation kĩrokire na gĩthomo itũĩ kĩraimire nakũ gĩa kwĩria kwĩra atumia gĩaku nĩ gĩaku, gĩaku nĩ gĩakwa nĩ gĩakwa, no gĩaku nĩ gitũ. Na thĩna ũrokĩra haha, mũndũ ũmwe nĩ arahũma, ũgakora mũthuri nĩ ahũmire maũndũ manene mũngĩekire hamwe ndangĩhota gũkinyĩria. Na nĩ ndĩrera mũhĩrĩga wa Cara atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hena thĩna kĩhiko rĩ, tondũ thĩna ũrĩa wanjagia nĩ rĩrĩ, athuri mangĩkorwo maroya mbia ciothe matwara kwa njohi cia ibango, to atumia makiuga atĩrĩ, ndamũne gũtwara kwa njohi cia ibango, no ciaku wahitha weka atĩa nacio? Ko niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ ũrathikĩrĩria, tua mũthuri ũcio mũrata waku. Nawe mũthuri we ũrathikĩrĩria rĩ, na kũna nĩ ũramenya mũtumia ũyũ na kanyamũ rĩ, mũtue mũrata waku number one. Ambai mwanjie na ndũgũ. He kĩndũ bwana kĩngĩ twĩtaga rĩrĩ social investment, atĩ kwamba gũtuĩka atĩ inyuĩ inyuerĩ na arata anyu mwĩna arata ega maramũtara wega socially, mwĩna andũ ega. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũtuma ndũgũ rĩ, reke mbeca cianyu cigĩe na maono, tondũ kĩrĩa haha kĩrehaga thĩna ũkĩigua ciaku nĩ ciaku rĩ, nĩ tondũ niĩ maono makwa nĩ makwa na ndwendaga kũmaigua. We wĩna maku nĩ mũrenda twĩke, ũkona mũtumia nĩ anjie kwĩhithĩra mbeca. Ngũkwĩra atĩrĩ, my sister ũrathikĩrĩria, mũciĩ ũcio ũkorwo nĩ ũkwenda gũtũra, tondũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, na hihi wĩna guoya atĩ ndahota kũruta mbeca ciakwa arehe gacungwa, angĩkorwo nĩ gwaku ikara thĩ na merĩ, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ, na kĩrĩa kĩho reke kĩhikanie gĩtuĩke gĩa gwaka mũciĩ ũcio. Mwĩroreri, ĩyo nĩyo ndereti itũ ĩrĩa ya kũra na nĩ hiũ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania, ĩ hihi njũragano ici ciĩ mĩciĩ-inĩ rĩ irokĩra kũ na irauma na kũ? Gwatuĩka ũyũ ena mbia, ũyũ ndarĩ, ũyũ akamenyeka gĩkĩ enakĩo na gĩkĩ ndarĩ. Ndũkenyenyie mũtambo, nĩ tũracokereria. Ikara ukene withekere wing'aurire ukenio na mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩila. Kameme TV rĩu nĩ ĩrakũrehera kanya ga gũkũra kĩroho o rĩu tũtarathiĩ kanitha. Kiumia tarĩki 21 tũgakũrehera mitha ĩmwe kwa ĩmwe kuma Sacred Heart Cathedral Murang'a kwanjia thaa 4 kinya thaa 5:30. Coronavirus COVID 19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Ikara thĩ, ũkene wĩthekere, wĩng'aũrĩre, ũkenio na mĩtheko, wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki, nĩkĩkĩla. Nä twacokereria mwä na no tårathiĩ na mbere na kũnyihia hwaĩ gũkũ gwa Kameme TV. Na no wega hihi angĩkorwo ndereti ĩno nĩ ĩrakũguna, wĩre andũ aigana ũna na gathimũ na kana ka SMS, ũmere mũtingũrĩre Kameme TV na nĩguo ndeto ĩgĩcacire. Pastor Julius. Yes, sir. Ta njĩra atĩrĩrĩ, guoya ũyũ ũrauma kũ wa thuri gwĩtigĩra kũ disclose kana kwĩra atumia ao kĩrĩa menakĩo, kũmera pini ciao? Nĩ kũrĩ famĩlĩ ũmũthĩ, Pastor Julius, irarĩa thĩna na kwĩna mbia cia maithe ikomete mabengi. Kũrĩ nginya na indo ingĩ maretirwo nĩ thirikari, makerwo mũtiũke mũclaim indo ciarĩ cianyu. No guoya ũyũ umĩte kwa athuri. Nake Pastor Jane nĩ agũtũtarĩria ta meno kana tamaa ya indo yumĩte kwa atĩ wamenya Pastor Julius oete ka insurance ka milioni 20, ũkamũragithia, kana wamenya Pastor Julius nĩ akĩte ngoroba hana kana nyũmba, ũkamũrutithia muoyo. Maũndũ maya nĩkĩ kĩratũma ma happen thĩinĩ wa family? Hihi nĩ tondũ andũ magire kana family ciagire kũ invest hamwe? Ke njuge atĩrĩrĩ, foundation nyingĩ cia kĩhiko rĩ, ĩngĩkorwo ĩngĩthũka, he maũndũ matangĩhota gũcenjio. Number one, ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aya makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, gũtiarĩ na ũma wa kuga atĩrĩrĩ, ici nĩcio mbeca ndĩ nacio na ici nĩcio ngombo ngombete na kũu nja. Koguo foundation igakorwo already rĩrĩ, mũndũ araingĩra na maheni na nĩ aretigĩra kuga kĩrĩa enakĩo. Hatiarĩ na ũtheri, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjĩrĩria foundation ĩyo thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, he handũ ũgakinya ona ũngĩgĩa na mbia cia mũthemba ũrĩkũ, tondũ ũrenda kuga harĩa mbia irathiĩ rĩ, ũgũtũra ũhithĩte. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ĩgakorwo atĩrĩrĩ, andũ maikara thĩ na athuri angĩ rĩ, kana atarani rĩ, agatarwo atĩrĩrĩ, we mũthuri rĩ, ndũbataire gũkorwo ũkiuga harĩa mbeca cirathiĩ. Mũtumia ndabataire gũkorwo akĩũria ciũria. Yes, nĩ kwarĩ na generation ĩyo ũrĩa atumia mathĩkaga, magathikĩrĩria maũndũ mothe, no maũndũ nĩ maracenjia. Koguo ndũngĩhota gũthikagĩrĩria atĩ maũndũ mothe atĩ mũtumia waku no mũhithe. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ rĩ, he andũ mangĩehera thĩ ĩno na indo ciao itimenyeke kũrĩa irĩ, tondũ mũtumia ndoĩ na ciana itiũĩ, tondũ nĩ ũrĩa atarirwo. Ũndũ wa gatatũ rĩ, hena guoya ũkanjĩria kũigua maũndũ mao makĩũrio, ũkerwo atĩrĩrĩ, mũtumia angĩmenya wena mbeca nyingĩ rĩ, nĩ egũkũragithia, na no korwo mũgĩcongoirane thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ egũkwĩra, niĩ rĩ, niĩ no ngũthengie thĩ ĩno. Guoya ũcio waingĩra rĩ, andũ makanjĩra kũhithana, na koguo no mũhaka maũndũ maigana ũna macenjie, andũ manjire kũhingũkanĩka ngoro, tondũ mbeca iria mũtarahota kwarĩrĩria, mbeca ĩyo gũtirĩ maũndũ manene ĩngĩhota gwĩka. Pastor Jane, Ũyũ. Mũtugo ũyũ umĩte kũ wa wa tamaa. Nĩ lifestyle atumia maracenjia ĩ, nĩ mwĩkĩre wa maũndũ maracenjia ĩ, nĩ company iratũma macenjie ĩ, kana nĩ maũndũ marĩa tũrona ma kuma western maka apply na gũkũ atĩ mũtumia abatiĩ gũkorwo akĩdrive, abatiĩ gũkorwo aikarĩtwo, kana nĩ competition mwĩ nayo? Iga twĩ nayo, reke njuge me nayo tondũ Rĩu we wara nĩwe face ya agenda. Nĩguo na reke njuge kwĩna face ĩngĩ ya agenda ya andũ ega, andũ tũtakorwo na ũkoroku, no reke njarie ũma ũrĩa gũikaire. Kwĩna atumia manyitanĩte ikundi ikundi ikundi, na hĩndĩ ĩrĩa maikara thĩ kwaria hamwe rĩ, matiakanaga. Ũkaigua mũtumia araiga, he niĩ gwakwa rĩ, ndigĩirwo 10,000, nake akoria 10,000 ĩ, akamenya we ona 10,000 nĩ kũigua igua ndarĩ aciona. Ũkaigua hena mbegũ ya handũ thĩinĩ wake nĩ andũ arĩa araikarania nao. Ũkagũtwarana na kĩrathi gĩaku o kwa ikinya o gwa ikinya, tondũ kĩrathi nĩ gĩcenjagia mũtũrĩre, Ngai nĩ aũcenjagia, ndũtũraga harĩa warĩ. However, atumia aingĩ matirenda gũcenjio na progress. Number two, atumia aingĩ mena guoya nĩ ũndũ wa kũhikĩrĩrio gacungwa kana kũigĩrwo gacungwa. Ũkaigua mũtumia nĩ araiga, niĩ ndirĩ na thĩna ĩ, no rĩu watho ũraiga atĩrĩ, kĩrĩa kĩho nĩ gĩkagayanwo, tũgũtũra nake njoke njigue. Na ũkaigua ng'ano iria nyingĩ iraiguĩka cia andũ arĩa marathamio kuma gũkũ nĩ atumia ao rĩ, watuĩria wega story ũranjia na rĩrĩ nĩ iguĩkĩte ta ena relationship. Cianjagia hau, nĩ iguĩkĩte ta ena relationship, mũtumia akanyitwo nĩ guoya. Atumia makĩaga atari na makĩaga atiri, mũndũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri agucagio na wendo, ndagucagio na kũmweheria thĩ ĩno, atĩ indo icio nakorwo nĩ manyũmba ma ngoroba-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ magatuĩka mũthuri, na atĩ nĩ ũgũtigĩrwo indo icio na ũgacirĩa na maithori tondũ cina kĩrumi. Atumia nĩ mekwenda mũndũ ũkũmera atĩrĩrĩ, twarana na andũ arĩa maragũkinyithia ikinya rĩaku, no ti ikinya rĩene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkinyithia ikinya rĩa ũkũrĩa tũi tũkagũre nguo ya 10,000 rĩ, Na ndũrĩ na ũhoti ũcio. Ndũrĩ, ũgathiĩ ũgakomba, ũgakomba haha, ũgakomba nĩ ũndũ wa kĩrathi gĩgĩcenjie rĩ, nona nake ngoma akanjia gũkũhe meciria ma kũnina mathirĩ maya na meciria ma kũiga kĩrathi gĩkĩ. Kũngĩkorwo hena gathĩna kanini gatagatĩ ga thuri ao rĩ, ona matigũkĩmeheria physically. Aingĩ rĩu either maragĩthiĩ makahana rĩu nĩ manjia gũgĩtwarithia athuri ao na njĩra njũru. Mbona kĩngĩi maũndũ maya ũraigua ma gũikarĩrwo cabaci na andũ mekuo, twĩ counselors na nĩ twarĩtie na andũ aingĩ, makamenya ũyũ rĩ nĩ kũritia ngũritia, ndaiga ehe akarehe kĩrĩa ndĩrenda. Na twĩna athuri marĩ athuri ega, no ũmũthĩ ũyũ nĩ maninirwo kĩndũ gĩtagwo will power. Na ũkona ĩyo yothe nĩ mĩtaratara ya ngoma ya kũnina family. Ko mũtumia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, iganĩra harĩa ũrĩ. Rũciũ wĩna kĩroko kĩega o ta ũrĩa bwana Kĩengei ĩinaga, rũciũ kĩroko gĩaku nĩ kĩega, no ndũgakinye kĩroko kĩene ũtakinyĩte hau. Pastor Julius, hihi guoya ũyũ wa thuri kwĩranĩra indo ciao ũkorage hihi, and it is so unfortunate atĩ mũtumia waku ndoĩ pin yaku ona ya M-Pesa, no hihi mũhiki waku nĩoĩ. Guoya ũyũ kana maũndũ maya rĩ, mangĩkwo atĩa mathenge nĩgetha family ihotie kwanja kũ-invest hamwe, ikamenyaga ũtonga wao me hamwe? Ke njuge atĩrĩrĩ, he ũndũ onao andũ aingĩ magire, na nĩ kĩndũ gĩtagwo ũrata, tondũ mũrata rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga kwĩra tũndũ tuothe ũragerera thĩinĩ wa family. Ũkona atĩrĩrĩ, ũrata nĩ wathirire. Na ũrata ũninagwo nĩ kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo hĩndĩ ciothe rĩ ũrorotwo na kĩara, ũkerwo we wĩkaga ũna, we wĩkaga ũna, hĩndĩ ciothe nĩ kũnegenio, nĩ kũnegenio, nĩ kũnegenio. Ũngĩ hĩndĩ ciothe ũngĩtũra ũnegenagio rĩ, ũrata ũcio nĩ kũthira ũgathira. Rĩmwe ũkaigĩrĩrwo igenyo, ũrata ũcio ũgathira. Ngaigua atĩrĩrĩ, andũ nĩ mabataire makinye mamenye atĩrĩrĩ, number one, ndakũhikie tondũ ndakwendete na ndakũhikĩire tondũ warĩ mũrata wakwa. Ũrata ũyũ wakwa rĩ, tũngĩrũmĩra tũngĩũrĩmĩra atĩa? Tondũ ũrata nĩ kũrĩmĩrwo. Ũgaikara thĩ na mũtumia waku hĩndĩ ĩrĩa wahingũra ngoro, ũkamwĩra gĩkĩ nĩkĩo ndĩ nakĩo rĩ, nawe mũthuri ũkorwo wĩna hinya, ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna ngiri cigana ũna, no ndareciria gwĩka maũndũ 1 2 3 4. Kĩrĩa kĩagĩte rĩ nĩ athuri makaga maono. Ũkona mũthuri ndarahota kũgĩa na maono, mũtumia agetigĩra akona gũkũ rĩ tũtirateithĩka. Koguo agweta ũhoro wa tũbeca rĩ, nake mũtumia agetia tuothe tondũ arenda kũigĩra nĩ ũndũ wa security. Mũthuri no mũhaka amenye atĩ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Na waikara thĩ ũkonia mũtumia maono mena magũrũ na ũrĩa mangĩhota, no ti kuga atĩrĩ ndĩrenda twake nyũmba ya ngoroba 30 na ndũramuonia mũgakinya ũguo ha. Ũndũ ũcio no mũhaka wĩkĩke thĩinĩ wa famĩlĩ, na guoya ũcio ũngĩeherio nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri number one atuĩka mũthuri na agĩa na confidence, nonia mũtumia wake rĩ, wĩ mũrata wakwa. Wonia mũtumia waku wĩ thũ yaku, then gũtirĩ hĩndĩ ũkahota kũhingũka ngoro. Wow. Maũndũ marĩa tũkwaria ũmũthĩ nĩ megũ shape na nĩ megũcenjia mũtũrĩre wa famĩlĩ imwe. Pastor Jane, kũrĩ ona mwĩhoko wa families kũriũka financially? Nyingĩ mũno. Ona reke njuge ona ũguo gũthũkĩte rĩ, gũtiagĩte famĩlĩ 3, famĩlĩ 4, famĩlĩ o nyingĩ. Kũrĩa gwĩkaga kĩndũ kĩmwe kĩa butha nĩ kĩnungaga mũno. Na kĩu kĩanungaga gĩatũma ciothe ciguĩke ta inungu. Nĩ kwĩ na famĩlĩ nyingĩ ciraka hamwe. Nĩ kwĩ na famĩlĩ nyingĩ cienjirie na kamũcara ka mbia nyinyi. Na magathomithia ciana na makagũra kea na magaka. Nĩ kwĩ na famĩlĩ nyingĩ cirũgamĩte. Koguo ngwenda kwĩra we mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, tuĩka part ya famĩlĩ icio. Famĩlĩ icio cirũgamĩte na famĩlĩ icio cituĩkĩte ngerekano. Tiga gũtuĩka part ya famĩlĩ icio mbuthu. Tondũ okorwo nĩ 1 kana 3 thĩinĩ wa ikũnia, no nĩ nĩ cigũkĩnunga. Koguo harĩ ona mwĩhoko, tondũ nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Nĩguo twĩre young family atĩrĩrĩ, gĩai ndũgũ, tondũ mĩaka 10, mĩaka 5 ĩgũka, nĩ mũkaiga he kiugo ndaiguire na gĩtũkinyi hau gĩtũkinyĩtie. Hena mwĩhoko tondũ wa rĩrĩ, atumia na athuri rĩu magĩtũthikĩria ũmũthĩ. Maũndũ marĩa tũraria nĩ maũndũ mekĩkaga thĩinĩ wa mĩciĩ. Ta rĩu ũngĩrora family ta ya Donald Trump. Pastor Jane, Pastor Julius, ndĩrathomaga ũhoro wa Donald Trump. Kambuni ciake ciothe ndandĩkaga andũ a managers a nanja, andĩkaga ciana ciake. Nĩguo, by the Kambuni way. ciothe cia Donald Trump imanĩnjagwo nĩ ciana ciake. Na mũtumia wake nĩwe overall CEO. Good. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndĩracokire kuona. Bill Gates, mũndũ ũrĩa mũtongu biũ thĩinĩ wa thĩ, ndĩracokire kũmenya nginya foundation ciake iranagwo nĩ nginya ciana ciake. Ũndũ ũcio hihi no apply maica-inĩ maku kana mawe mwĩroreri. Nĩ ndĩratũranie maũndũ maigana ũna. Tũkĩambĩrĩria investment ta family, nĩkĩ tũbataire? Nĩ biacara ĩrĩkũ ĩngĩ suit family yaku? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkĩka? Pastor Julius, njĩra ĩno ya kũ-invest hamwe ta family ĩgũthondekwo nĩkĩ? Ke njuge atĩrĩrĩ, in fact, nĩwaheana example njega mũno. Waiga ũhoro wa Donald Trump, waiga ũhoro wa Bill Gates. Na acio nĩ andũ moĩ. Tondũ he kĩndũ kĩmwe kĩrathimo gĩũkaga thĩinĩ wa mũciĩ hĩndĩ ya mũtumia na mũthuri matuĩka kĩndũ kĩmwe. In fact, Ngai augaga atĩrĩrĩ, there he commands. Gũ-command nĩ kwĩra atĩrĩrĩ, kĩrathimo thiĩ mũciĩ ũcio. Andũ angĩ magĩturia maru makiuga Ngai tũrathime rĩ, irathimo irerwo thiĩ kũrĩa. Na ti atĩ nĩ ahonoku kana kĩ, kana atĩ nĩ mendete Ngai mũno. No nĩ tondũ Ngai nĩ amenya atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki wao rĩ, wa famĩlĩ ĩno rĩ, nĩ ũgũthiĩ haraihu. Njugaga atĩrĩrĩ, na nĩ kwana gwetwo ũguo. Mũndũ e wika rĩ, nĩ athiaga narua. No mũngĩthiĩ mũrĩ erĩ mũiguanĩte rĩ, nĩ mũgũthiĩ haraihu. Na hau nĩho kĩhiko gĩbataire gũkorwo gĩkĩanjĩrĩria. Mũkamenya atĩrĩrĩ, tũgwĩka maũndũ hamwe. Na no mũhaka mwambe mweherie maũndũ marĩa marehaga mistrust. Number 1, mũkĩanjĩrĩria kĩhiko rĩ, arĩa matanjĩrĩirie rĩ, ona arĩa me thĩinĩ no maikare thĩ ũmũthĩ, mambe merane ũma ũhoro wa financial status ciao. Tondũ he andũ marĩ mathirĩ, matũraga marĩhaga na hitho, No mũtumia ndũĩ. maingĩrire mathirĩ macio marĩ namo matanahikania. Koguo maũndũ macio no maramathumbũra. Ũguo mambire kũingĩra na hathara. Kĩhiko-inĩ. Maingĩrire na loss. Maingĩrire na loss. One. Koguo rĩ, ũmũthĩ no ũikare na mũtumia waku uge atĩ ndarĩ na thirĩ wa ng'ania wa ngiri magana merĩ. Kana ngari ĩno wanyonire nayo nĩ gũkomba ndakombete. Wamba mweheria ndeto ĩyo rĩ, number 2, mwĩke kĩndũ gĩtagwo financial analysis. He handũ twakinyire me and my wife tũgĩikara thĩ. Tũkiuga atĩrĩrĩ, ta nĩ tũtare ũtonga witũ. Twarora mbeca iria twarĩ nacio ciothe rĩ, hatiarĩ. Harĩ zero. Not even a single coin. Tũkĩamba tũgĩtĩkĩra na kanitha nĩ wathiaga ũkĩigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ, by the way, tũkombere 100,000 na ndũrĩ na kĩndũ. Nĩ twehenagia meciria-inĩ atĩ twĩna kĩndũ. Ĩtĩkĩra status yaku na mũtumia waku, mũikare thĩ mwĩtĩkĩre harĩa mũrĩ. Angĩkorwo mathirĩ manyu makĩrĩte mbeca iria mwĩ nacio rĩ, ĩtĩkĩrai, tondũ hau nĩho kĩambĩrĩria kĩa investment, tondũ mũtingĩ invest kĩrĩa mũtarĩ nakĩo. Number 3, na nĩ njũĩ Pastor Jane ekuongerera maũndũ mangĩ. Ikarai muone nĩ mathirĩ maigana mwĩ namo. Na gũtirĩ investment ĩngĩthiĩ handũ haraihu mũtacotete idea tũkũrĩha mathirĩ maya atĩa. Tondũ andũ aingĩ matũraga mehithĩte, gũtirĩ hĩndĩ wona mũndũ wa iria ũkehitha. Ũkona gũthiĩ mũciĩ kwanyu nĩ kilomita 5, no ũrahũthĩra kilomita 50. 50. Tondũ harĩa ũgeraga straight rĩ, Cocoro. Wĩna mathirĩ maingĩ. Koguo rĩ, mũikare thĩ wĩna mũthuri na mũtumia, mwambe mwĩcirie, mũbange atĩrĩrĩ, nĩ mathirĩ marĩkũ twĩ namo na tũkũmũrĩha atĩa. That is the first step ya investment. Nĩ njũĩ Ũguo Pastor ũguo Jane nĩ kuga ekuongerera. Pastor Jane, ũguo nĩ kuga nĩgetha niĩ na mũtumia wakwa twambĩrĩrie kũ-invest hamwe, we must have a work plan. Na work plan ĩno nĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũtuĩke andũ mekũhingũkĩra ngoro na metĩkĩre ũma. Tondũ ũmũthĩ kwĩ andũ maraikara nyũmba citarĩ cia size yao, na nĩ njũĩ hihi we mũthikĩrĩria wĩ nyũmba ĩyo nĩguo andũ mone nĩ ũreka wega. Ĩ andũ magakĩona mũndũ ũyũ nĩ agacĩrĩte. Yeah, you are doing good. No mũico wa mweri ũgĩkinya nĩwe ũĩ harĩa ũhihinyagĩrĩrio. Ngaiga atĩrĩrĩ, rĩmwe andũ nĩ mathamaga, ũkaigua estate ĩrĩa mũndũ athamĩra rĩ, seriously ti level yake. Na njuge ũndũ ũngĩ, the fact atĩ nĩ wongererwo kamũcara kana biacara yaku he handũ yathiĩ nĩ yagĩrĩra hanini, ti kuga na ũcenjie mũtũrĩre. Tondũ hĩndĩ ĩyo wacenjia mũtũrĩre rĩ, kau kanini ũrathũkũma kau Ngai arakuongereire igũrũ rĩ, gathi gũkabĩra mũtũrĩre ũyũ mwerũ. Na mũndũ kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ kĩrĩa ũcĩvĩte, kĩrĩa ũhonokagia ta bamĩrĩ rĩ, ona kĩrĩa ũngiuga no twanjie maono na ĩno rĩ, nĩ kanyamũ karĩa mwĩigĩire. Njĩraga atumia atĩrĩrĩ, Bwana Kĩengei, very easy and very logical. Tondũ hĩndĩ ĩyo twatarie na Pastor Julius, tũkĩona haha, hĩndĩ ĩyo na tũtiarĩ pastors, tũkĩona maica nĩ maritũ rĩ, na nĩ ta tũrĩ acũna nĩ ini rĩ, twaigire namba ĩmwe twambe tweherie nyama. Maica-inĩ. Ĩhĩ, twarĩa nyama rita rĩmwe kiumia. Tũkarĩa mboco, mboco githĩ to protein. No protein. Tũkarĩa njahĩ, tũkarĩa indo itiganĩte, tondũ twanjirie kuona atĩrĩrĩ, nĩ ha tũngĩeheria ũritũ wa mbeca. Number 2, tũkĩrĩkanĩra we wĩna iratũ njiganu, we wĩna cati njiganu. Tũrĩhũraga wega na tũgekĩra bururu macati make tondũ endete ma white. Nĩkĩ waimagaga ũkoneka wĩ mwega? Nĩguo tũhote kũrĩha mathirĩ. Twaima mathirĩ-inĩ rĩ, twahote gũkinya ground ĩrĩa twĩtaga level ground. Harĩa ũngiuga rĩu ndĩ haha. Na wakinya level ground, tiga gũtũrĩra mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa andũ. Tondũ nĩ njũĩ haha hena mũthikĩrĩria ũtũraga mũtũrĩre wake nĩ ũndũ wa andũ. Agathiĩ akoya ngari na rũni, andũ mone. Agekagũra nguo na rũni, atumia nĩ mũrathikĩrĩria mũhĩrĩga wa Sara, nĩguo andũ mone. Reke ngwĩre, tũrĩa mũtũrĩre waku wĩru na mũthuri waku. Mũkaiga rĩu ithuĩ tũraimire mũtumba wa third hand, rĩu twĩ second hand, rĩu nĩ tuoka first hand, rĩu twĩ kamera. Nĩ Ngai athiĩ agĩtwara andũ na makinya. Na levels. Mũndũ aima hau ũgathiĩ kinya ũkĩona kamera, waima kamera nĩ ũkũhota kũgũra kuo kerũ. Life is in different faces. Na ndũkanagerie gũtũra face ĩtarĩ yaku, tondũ ndũkagĩa na kĩndũ. Ũgũtũra na kũ maintain. Watũrio nĩ public opinion. Watũrio nĩ public opinion, gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa kĩndũ. No we na mũthuri waku na ciana ciaku mũngĩikara thĩ muge atĩrĩ, nyũmba ĩno ndĩrarĩha ngiri twendi. Mũcara wakwa nĩ ngiri thate. Na wa mũtumia wakwa nĩ ngiri twendi. Korwo ndathi nyũmba ya ngiri mũgwanja rĩ, icio cigũrũ no tũhonokie tũkagĩa na kĩea. Mũthenya ũmwe tũgaka. Ũcio nĩguo etagwo ũgĩ. Pastor Julius. Yes, sir. Leadership to investment. Who is supposed to handle it? No batie kunyita njũgũma ya gũtongoria invest thĩinĩ wa family. Ke njuge atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ahetwo title ĩyo ya leader. Tondũ leadership nĩ ya bata mũno. Na nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũthuri akahota gũikara thĩ na gũtongoria family yake. He kĩndũ gĩtagwo budget. Family nyingĩ itikoragwo na budget. Na hĩndĩ yothe ũngĩaga gũkorwo na budget, ndũkamenya mbeca ciaku ithiaga kũ. Nĩ ũiguaga andũ aingĩ makiuga atĩrĩ, matiũĩ mbeca ciakwa irathirire atĩa. Nĩ tondũ hatirĩ kĩndũ ũkoragwo ũbangĩte thĩ. Na hĩndĩ ciothe family, na njuge Kenya percentage nene mũno ndĩkoragwo na budget. Mahũthagĩra mbeca kiundutho. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, as a leader, mũtongoria, ikara thĩ na mũtumia waku, mũbange, muge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo budget itũ. Mbeca cia kĩronguo rĩ, nĩ ũmenyaga ciathiĩ kũ. Cianyiha rĩ, ũkamenya atĩ he maũndũ mamwe ĩ tũtarabatara gwĩka. O toguo tũikarire tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tweherie nyama, tondũ twa realize nyama nĩ yoyaga mbeca nyingĩ mũno. Ĩni. Pastor Jane, input ya mũtumia nĩ ĩbataranĩtie mũno, tondũ hihi atumia monagwo tarĩ a gũikara mũciĩ, wĩra wao nĩ kũheo ciana, matibatiĩ kũruta biacara. Input ya mũtumia nĩ ĩrĩkũ hau? Reke njuge matukũ mau nĩ macenjirie. Na nĩkĩo njĩraga mũtumia wothe okĩre, tondũ ona nĩ kaba ũgĩthiĩ hau nja haku, onakorwo ndũrĩ na maũndũ manene, ara waru kana ngwacĩ na nĩ ikũgũrwo. Anjia kũruga. Kwĩ atumia me mbia mũno, na mbeca icio ciũkĩte na kũruga gĩtheri, arĩa angĩ gũtherũkia ngwacĩ. Ũkona mũtumia ũcio ndaraikara e indo. Njĩraga mũtumia wothe atĩrĩrĩ, ciringi ĩrĩa warehe ndĩkũgwa na iria wakora, tondũ hĩndĩ ũngĩrehe ciringi 2 rĩ, mũthuri aima na 10 nĩ ciatuĩka 12, na nĩ cigwaka makĩria. No ũkona generation ĩno twĩna atumia ona arathima makĩria athuri, tondũ hihi amwe nĩ mathomire makĩria kana makĩona mawĩra megega. Na he kaũndũ thikũ ici nyonete, na nĩ statistics cironania, andũ mangĩthiĩ interview mena gĩthomo kĩiganaine, mũthuri na mũirĩtu, kana mwanake na mũirĩtu, mũirĩtu nĩ aheagwo favor makĩria. Koguo nĩkĩo haha njĩraga mũtumia atĩrĩ, kĩrĩa wona tiga kũhitha, tiga gũkĩhitha, rehe mũciĩ. Akaima ono ma rũciũ, no gũke ũndũ ona wĩra ũcio wage, ũkagwĩra mwena ũrĩkũ, ndũgĩthondeke handũ ha kũgwĩra atĩ no uge ona wĩra ũngĩthira rĩ, ndũkeke thiĩ nduka-inĩ ĩrĩa tũranjirie. Mwĩroreri, tũgĩcokereria nĩ tũkuoya ciũria cigana ũna iria itũmĩtwo haha, tũhutie ciũria cigana ũna, na kuma hau tũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ ndereti ngwĩciria tũkũmĩhũra ta Saturday 2, nĩ tondũ nĩ ndereti nene mũno na ti ndereti ĩhana gũthira. Ndũkehere hau mũtambo-inĩ, nĩ tũracokereria. Ikara thĩ, ũkene wĩthekere, wĩng'aũrĩre, ũkenio na mĩtheko, wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko, njamba cia mĩkwekwe, we wĩkenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki, nĩkĩkĩila. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ, tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku, tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku, tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ, twetereire ciĩkĩrwo marigũ, tũkarũrũngana boi-inĩ, tũkarung'a cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ o ta thĩ na ikinya, tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV rĩu nĩ ĩrakũrehera kanya ga gũkũra kĩroho o rĩu tũtarathiĩ kanitha. Kiumia tarĩki 21 tũgakũrehera mitha ĩmwe kwa ĩmwe kuma Sacred Heart Cathedral Murang'a, kwanjia thaa 4 kinya thaa 5:30. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. Under account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? It's Lukaku! It's Lazari. Immobile! Classic! Good footwork, good goal. Just like that, in the blink of an eye. Barella goes for the corner! If that's won it, it is some way to win it. Serie A is back. Stay connected to DSTV to watch it. Ikara thĩ ũkene wĩthekere wĩng'aũrĩre ũkenio na mĩtheko wegekwo nĩ njamba cia mĩtheko njamba cia mĩkwekwe we wĩkenere bũrũri wothe ũkirĩte ki nĩkĩkĩila. Kĩũria kĩrĩa kĩnene na kĩrĩa kĩrorio nĩ twakĩambĩrĩria mĩtaratara na twanjĩrĩria na twaiga kĩoneki. Ta rĩu pastors, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha: "Hi pastors, ndeithiai. Niĩ ngeragia kwĩra mũthuri wakwa kĩoneki gĩakwa, agakĩhũthia, na niĩ nĩ nyonaga no gĩtũteithie kũringana na kũrĩa tũikaraga. Kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ mĩkĩrano ya andũ, kũrĩ population. Ndĩmwĩraga twanjie a food business, no akauga ĩyo ti biacara ĩngĩtũria family." Kenya njĩrie na gũcokia njuge atĩrĩrĩ, na nĩ twagĩtĩte rĩngĩ kuiga athuri nĩ maraga kĩrathimo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa kũraga idea cia atumia. Tondũ we no ũremwo nĩ biacara ya irio, ta Pastor Jane nĩ ekaga wĩra ũcio wa irio, na niĩ ndeciragia ũhoro wa kũroka marigiti, gũthiĩ gũcagũra nyanya, kĩrĩa gĩkũrugwo gĩkũigana kĩrĩkũ. Ũhoro ũcio ũgathumbũra mũtwe mũno. No ngĩkinya handũ ngiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩna idea ĩyo, niĩ rĩ ngũgũ support, ngũhoere wĩke ũndũ ũcio. Na nĩma anjĩrĩria rĩ, ũkona kaũndũ kau gakabaulu narua mũno. Ngauga atĩrĩrĩ, kwĩ mũthuri wothe ũrathikĩrĩria, tiga kũraga idea ya mũtumia waku. Angĩkorwo araiga nĩenda kũiga ngũkũ, mũsupport aige ngũkũ icio. Angĩkorwo arenda kwendia waru, waru nĩguo wĩ thĩinĩ wake, tondũ Ngai ekĩraga kĩheo thĩinĩ wa mũndũ, na kĩheo kĩu gĩtherũkaga thĩinĩ, na wahota kwĩra andũ angĩ matingĩnyita. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, wetha wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, tiga kũraga idea. Otherwise karathi ũmũrie atĩrĩrĩ, ũrona atĩa? Rĩu we ũmũteithie gũ sharpen, kũhigia nyamũ ĩyo ĩikare ĩ njega, muone mbere. Otherwise he maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa family mũkũmiss na mũkwaga irathimo nĩ ũndũ wa kũrega kaidea karoneka ge kanini. Na kĩo kĩgĩigua atĩrĩrĩ, ndũka despise humble beginnings. Kĩambĩrĩrio kĩnini, tiga kuona tarĩ gũkĩe matharau. Gũtirĩ biacara yanjĩrĩirie harĩa igũrũ, nyingĩ cianjagĩrĩria harĩa thĩ. Hi pastors, niĩ twĩ mũgũnda mũnene mũno na tũrĩ athomu no tũkaga wĩra. Ngeragia kwĩra mũtumia wakwa tũingĩrĩre agribusiness, akauga at her capacity we ndangĩrĩma, etagĩrĩra nginya rĩrĩa akandĩkwo. Reke ndĩmũcokerie na ithuĩ na mũtũrĩre witũ. Nĩ twagĩthomete tũkarĩkia university, hĩndĩ ĩyo twathomaga masters, na tũtiarĩ na wĩra, tũtiarĩ na mbia, tũtiarĩ na kĩ. Nĩ ũndũ ũngĩtwara maratathi ma university uge he mũtu tondũ ndĩ mũthomu. Na athire Gĩkomba, akĩgĩra tai, na niĩ nĩ ndacihũkaga. We nĩũĩ gũthura na niĩ nĩ njũĩ kwendia. Nĩwanyita? He mũndũ ũngiuga nĩ twagire gĩa kũrĩa? Aca. Ca mbeca citiandĩkaga rĩtwa. Koguo rĩ, mũndũ anjagia harĩa ũrĩ, Ngai agagũkora hau. Na reke njĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, gĩthomo thikũ ici rĩ, gĩtirahũthĩrwo atĩ gĩa gũtuĩka nĩ ũkwandĩkwo, ona kwĩyandĩka. Hũthĩrai ũgĩ ũcio, mwĩre Ngai he harĩa ũgoka, he harĩa ũkaũhũthĩra. Nĩ twaimire o hau na Ngai agĩcoka gũtũtwara ikinya rĩngĩ, tũgĩtuĩka promoted, ngĩanjia kwendia omena. Kayole. Rĩu nĩ wapromotwo. Nĩ promotion. Wauma tai. Ah, rĩu no ĩru ndigahũkwo. Wathiĩ omena. Ndathiĩ omena Kayole hau opposite goroba saba. Na nĩ twendia omena niĩ rĩu nĩ athiaga kwendia. Ndakĩendaga mũno kwendia ĩ, Kana nĩ tondũ ciakũroraga wacigwĩra. Ndeciragia maũndũ maingĩ. No nĩ nĩkĩ twĩna ciana mũciĩ? Ĩ, na no nginya Ciana irie. ici cikũrĩa kĩ? Certificate nĩ megũkĩrĩa. Na Ngai agĩtũteithia meciria ũndũ atĩ ona guo, na Ngai atũteithia tũkĩongera tũkĩkia kinya PhD rĩ, mũndũ ndaroa gĩthomo, aroaga tarandere thĩinĩ wake, na harĩa gĩthomo kĩngĩhingũra mũrango rĩ, tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Harĩa hatangĩhingũrwo, kwanja nĩ ũkuona kũrĩma kũu nĩkuo thĩ yothe rĩu ĩrorete. Kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID nĩ kĩ andũ marendia nĩ irio. Gĩthomo nĩ kĩhingĩirwo wega, mawĩra nĩ mahinge, no mũndũ ũrarĩma no arathũkũma. Ndĩkĩrie na kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda wa Ideni warĩ na njũĩ 4. Gĩkeno ĩkaiga atĩ njũĩ icio ciothe ciarĩ na thahabu, na thahabu ĩyo yarĩ mũthemba ũrĩa mwega. Thahabu ĩyo yarĩ ya kĩ? Yarĩ ya trade. Nĩwanyita? Nĩguo andũ aya mangĩhũrwo nĩ rũĩ rũmwe rĩ, makamenya hena rũĩ rũngĩ mangĩka atĩa, mangĩruta thahabu ma trade. Okorwo ĩna gĩthomo, gĩke gĩtuĩke rũĩ rũmwe, agribusiness no ĩtuĩke rũĩ rũngĩ, angĩkorwo nĩ ũrendia omena no ĩtuĩke rũĩ rũngĩ, na angĩkorwo nĩ ũraruga gĩtheri no rũĩ rũngĩ. Gũtikanatuĩke he mũthenya ciothe ciahũa, tondũ Ngai nĩ arĩmĩkaga sure at least ena karũĩ gaikarĩte. Tiga kũhingũra rũĩ rũmwe tu. Yes. Hi pastors, geithĩkai na nĩ mũratwaka mũno. Thank you. Mũthuri wakwa nĩ anguĩire bitterness tondũ arĩ na mbia, ngĩmũiguithia agũre ngari ya taxi, no ngari ĩrĩa twagũrire ĩgĩrĩte kĩrĩa gĩothe twatigĩtie. Rĩu ngeragia kũmũiguithia twambie ũndũ ũngĩ, ona ũcio ndangĩthikĩrĩria, augaga nĩ ndahĩngĩcire vision yake. Ke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mokaga thĩinĩ wa family na gũtirĩ mũndũ ũikaraga thĩ akaiga atĩrĩrĩ, idea ĩno ndĩrakũhe rĩ, yoka gũkũnina. Mũtumia ũcio akĩheana idea ĩyo rĩ, ndaheanĩte nĩguo yũke ĩthũkie mũciĩ. Aheanaga nĩguo mone ũteithio. Mũtũrĩre ũyũ mũndũ anjagĩrĩria maũndũ maingĩ na maũndũ mamwe magathũka. Ĩyo ya omena no yathirire na ĩgĩthira biũ nĩ ũndũ wa one or two things. Na he maũndũ maingĩ ona twageretie na mamwe makagũa, na tũtingiuga atĩrĩrĩ, tondũ idea ĩno nĩ niĩ ndakire nayo ĩgĩthira rĩ, ndigathikĩrĩria, kana mũtumia wakwa ndagathikĩrĩria idea. Koguo nguga atĩrĩrĩ, mũthuri angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria rĩ, tiga kũhinga matũ atĩ tondũ biacara ĩyo nĩ yaremire na nĩ mũtumia warĩ nayo. Ngai rĩmwe nĩ ageragia mũndũ njĩra nyingĩ na gũgũthomithia gĩthomo, ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũcio wa taxi rĩ, ti ũmwe wa gwĩka. Nĩ heana example ngaiga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩ na wĩra wa matatũ. Ũmũthĩ ũngĩnjĩra ũndehere matatũ ĩihũrĩte indo ciothe ũnjigĩre hau nja rĩ, ndingĩũruta. He mũndũ ũngĩmĩrora oige atĩ nĩ ndarathimwo. No niĩ rĩ, na mũtumia wakwa rĩ, nĩ twerutire atĩrĩrĩ tene atĩ biacara ya matatũ rĩ, tũtiĩtĩirwo. Koguo no menya tũtingĩikara thĩ tuge atĩrĩrĩ, idea ĩyo yarĩ njũru. Nĩ twerutire atĩ he njĩra ĩmwe tũtabataire kũgerera. Koguo mũthuri ũcio nĩ ahorere ngoro, nĩ athikĩrĩrie mũtumia wake. Amũhe chance. Hi pastors. Hi. Niĩ ndĩ mũtumia, ndĩ mũrathime na mwĩrĩ, na niĩ ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia na kũrũria thabuni wa gũthondekera mũciĩ. Mũthuri wakwa nĩ arandigithirie wĩra ũcio, aranjĩra atĩ onire ngĩendia thabuni na akĩona arũme makĩnjĩndorera bara tũgagĩtherema rĩ. Reke njarĩrie arũme, tondũ kwĩ arũme aingĩ mũno makona guoya. Wakĩhikirie mũtumia mũthaka atakire we mwene onaga nĩ mũthaka. Njoke njuge number 2, mũtumia gũtuĩka nĩ mũthaka rĩ, thĩna nĩ korwo nĩ ararĩria arũme arĩa, thĩna nĩ korwo we nĩwe ũramahe opportunity. Tondũ ona akiuma nja na nĩ mũrathime na mwĩrĩ rĩ, githĩ ndaiga nĩ mũrathime na mwĩrĩ? Ti atĩ nĩ ũgũcenjia. Ĩtĩkĩre nĩ mũrathime na mwĩrĩ na ũmũige hakuhĩ mũno nĩguo agĩthiĩ kwendia thabuni. Ko ũkorwo mũthuri ũyũ nĩ ũranjigua rĩ, akĩendagia na ũgetĩaga atĩ ũrĩa ũrerorerwo nĩ andũ metagwo atumia kĩrorerwa, atĩ mũtumia ũrĩa kĩrorerwa nĩ wakwa. Ĩreke ũndũ ũcio tiga wa gũkũhe insecurity, however ũtuĩke wa gũkũhe gĩkeno. Nawe mũtumia rĩ, ikaraga o kaingĩ o kaingĩ ma. Ũkĩheaga mũthuri waku ndeto cia ũma atĩ niĩ ndĩ waku na ndigagũtiga. Ĩ atĩ ona mwĩrĩ ũyũ ti wa andũ erĩ, nĩ waku, full stop. Mũthuri akahorera. Pastor Julius. Yes. Hihi nĩ mũthuri wakwa wa Nux o ũndũ ambĩrĩria gũtirĩ ũndũ ũrĩkaga. Agũrire nduthi, agĩkua wiki 2, akĩremwo nĩyo, akĩiga ikũmbĩ. Akĩgũra power saw, akĩremwo kũhũthĩra, akĩiga ikũmbĩ. Aragũrire macini cia car wash, arathambia ngari mweri, arauga nĩ ararwara nĩ ũndũ wa heho. Rĩu arenda kuga arenda kũgũra itinga. Nĩ mũndũ wĩna mbia. Nena Reke ikũmbĩ njuge- njuge- inene. Na ena ikũmbĩ inene. Njuge atĩrĩrĩ, number one, mũthuri waku rĩ nĩ kĩgũta, tondũ kĩgũta kĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo excuse. Kiugaga kwĩna mũrũthi nja, ndigũthiĩ wĩra. Rĩu aheanĩte excuse ĩno, nduthi ĩna excuse yake, okorwo nĩ Power power saw. saw ĩna ona car wash. Njuge atĩrĩrĩ, deal nake, ũmũrore straight in the eye na wendo mũingĩ, ũmwĩre, mũthuri wakwa, kĩrĩa kĩragũthumbũra rĩ nĩ ũgũta, na deal na ũgũta nĩ ũgũteithĩka, tondũ he andũ marathikĩrĩria ũmũthĩ nĩo nĩo matũraga excuse, ũndũ ũyũ akanjĩrĩria ũkarema, ũkanjĩrĩria ũngĩ ũgatigana naguo. Ũngĩaga gũtanuka kĩgwa wega biũ, ndũkamenya mũrĩo wĩ thĩiniĩ. Koguo kabiacara kau kanini tiga gũkahe matharau, atĩ ũgatharau kawĩra kau no gakũre na kanenehe. Namba tu, hoera mũthuri waku, we ũhoe ũkũme roho ũcio wa ũgũta thĩinĩ wake, tondũ aga gwĩka ũguo, itinga ndiũĩ kana mũkũiga ikũmbĩ, tondũ itingĩiganĩra. Aremwo kũrĩma No narĩo. nanga mwaki nene. Mwĩroreri. One. Mwĩroreri, ndereti ĩno ndĩngĩthira ũmũthĩ, mathaa maitũ nĩmo mathira, no mũthenya wa Saturday tũgathiĩ na mbere na ndereti o ta ici cia gwaka mĩciĩ itũ na kũmenya ũrĩa kũrũgama kuma kĩroho, kĩmwĩrĩ, kĩmbeca na nginya kĩ resources. Pastor Jane, Ũyũ. kiugĩre mwĩroreri ũhoro. Mwĩroreri wakwa, Ngai agwĩkega na akũrathime. Kanyamũ karĩa wĩ nako kanini wĩhithĩire ke kahikanie na ka mũthuri waku, na ũmenye na wĩyũrie maono maku nĩ marĩkũ. Warĩkia kũmamenya, aka mũthingi-inĩ maono maku ma mũthuri na ma mũtumia, reke mahikanie nĩguo mũtuĩke andũ a kũgacĩra. Ngai amũrathime. Pastor Julius. Nguga atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre kwambĩrĩria, ona ũgĩkorwo mĩaka yaku nĩ ĩthiĩte atĩa, ndũgetigĩre kwambĩrĩria. Anjĩrĩria ũmũthĩ na ũgũkora kaũndũ kau rũciũ gakorwo ge kanene. No wetigĩra, ndũgakorwo, gũtirĩ hĩndĩ ũkambĩrĩria. Njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, rũciũ thĩinĩ wa Facebook page ya Dr. Julius and Dr. Jane na 3 na nuthu nĩ tũkoragwo na sermon ya Gĩkũyũ ĩhunjagio nĩ Pastor Jane. Ngai amũrathime. Mwĩroreri, ndeto icio cirehagwo nĩgetha ikũgune, ikũrũgamie na igũthondekere rũciũ rwega, tondũ ithuothe tũhoyaga o kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. O nginya mũthenya ũcio ũngĩ, tũgakwendera ũtukũ wĩna kĩrathimo, tũgakwendera ũtheremo maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgwĩka na kũrĩa guothe warangithia magũrũ maku ũkegwatĩra. O nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ wa Saturday, have a good night. Wekenere, bũrũri wothe ũkirĩte ki. Nĩkĩ